Nĩ thutha wa kũremwo nĩ mathomo arĩ kĩrathi gĩa form 2 kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa arĩ naguo ũrĩa wamwagithirie gĩa kũrĩa nginyagia bithi. Murage gĩtonga kĩambĩrĩria kũhang'a cibarũa ehũnie we na nyũmba yao, na cibarũa cia kũhũra mahiga Kware cikĩamba cikĩmũrema. Akĩgeria kothi ya ũturi wa indo cia mbao, na ũguo niguo Murage hetunyire nduma mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu nĩgetha nginye at a point ya kwenda kwanjia kũiga wĩra wakwa rĩ, nĩ kũringana na kĩrĩa ndĩrona kũrĩa ndĩraka kĩrĩa maraka rĩ, ngauga mũthenya ũmwe nĩ ngenda kwĩyandĩka, nona ngoragwo kĩrĩa ndĩrarani rĩ nĩ ndĩrarani, nona wĩra ũcio aikorwo ndige kũrani wĩra wene, rani wĩra wakwa. Kwĩima ikeno na mĩhang'o ĩrĩa yumanaga na wĩthĩ, Murage agĩire na mũtugo wa kũhitha mũthithũ wake, na thutha wa mĩaka 4 nĩ ahotete gũcokanĩrĩria ciringi 500,000 iria ciamũhotithirie kwanjĩrĩria wĩra wake. Ndanjirie gũsave, ndona ciringi 1,000 ngamĩiga, ndona 5,000 ngaiga, ndona kĩrĩa ndona ngaiga nginya igĩkinya nuthu mirioni. Arauga ũmũthĩ harĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩ ahotete kwandĩka andũ makĩria ya 15 kambuni-inĩ yake ĩrĩa ĩtagwo Modern Furnitures ĩrĩ Rũring'u gũkũ Nyeri, aingĩ ao akũrũ kũmũkĩra na angĩ nĩ arika na marĩ na thũmbĩ citiganĩte cia mathomo. Ndĩna 25 years. Kũrĩ niĩ kĩrĩa ndĩngĩra mbeũ njĩrĩ ĩrĩa ĩrarĩkia university, ĩrĩa ĩrarĩkia college, marĩkia college rĩ, mũndũ nĩ atige gũtũraga na maratathi barabara agĩthiĩ gũtinda akĩũria wĩra. Angĩkorwo nĩ wathiĩ watwara maratathi maku rĩ, thiĩ ũtware harĩa, ndũkage gũtwara maratathi, twara maratathi ũcoke ũke gũkũ field gũkũ kothi-inĩ cia moko, nĩ gũcinĩrĩra, nĩ gwaka itĩ, nĩ kothi iria ciothe ũngĩona cia moko, thiĩ wĩrute kothi ya moko. Nĩ nyendete wĩra wakwa mũno tondũ it is my passion, na nĩ ngenaga mũno nĩ gũkorwo nyandĩkĩtwo nĩ actually almost my age mate, and I think it is a call for young people that merutanĩrie at least mũndũ eke ũndũ ũrateithia bũrũri. Murage arauga atĩ kĩrĩa kĩoma nĩ ũrĩa ũngĩhota kwĩrutĩra wĩra na moko maku na wĩkeguo ũiganĩire ki. Ũkĩhũthĩra ũhoti ũgĩ-inĩ wa mabuku kana hinya wa icoka na akahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra kothi cia moko iria thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩthiĩte na mbere na kũheana. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũtanjĩtie, no ũndũ mũnene nĩ wanjagia rĩrĩa ũtanjĩtie. Ũngĩkauga nĩ ũgeka ũndũ ũrĩa na ndũranjia gwĩka kanini rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkanjĩrĩria. Anjia ũrĩa ũngĩhota, anjĩrĩria harĩa Ngai angĩkũrathimĩra wanjie hau one kana nĩ ũgũthiĩ na mbere kana nĩ ũgũcoka na thutha. Wacoka na thutha ndũgakue ngoro, menya harĩa wacokera, ũmenye harĩa ũrahĩtĩria makinya maku ma biacara, ũhote kũrũnga biacara ĩyo yaku. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Rũring'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town, Kaunti-ini ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.